Aikari a itũra rĩa Zimmerman maraikara marĩ na guoya na hahũ mathaa ma ũtukũ-inĩ nĩ karĩa nĩme arĩa maramagagia o rĩrĩ nduma yaingĩra na ekinaĩ aya kwĩyumĩria na kwanjĩrĩria kũmagagia matuka-inĩ na andũ magĩthiĩ mĩciĩ kuma mawĩra-inĩ mao. Ũcio kwarĩ thaa 2 gũtiarĩ gũtuku, niĩ ndarĩ haha wĩra-inĩ, ndĩ haha nduka-inĩ ĩno yakwa, ndarĩ haha wĩra-inĩ thaa 2 nĩrĩo moraganaga. Ũhoro ũyũ nĩ wĩhĩrĩire nĩ amu karĩa nĩme aya nĩ maramakora nginyanagia mathaa ma kĩroko kũrĩa marakorwo methaĩte na mĩcinga magĩtua nĩ agũri na thutha ũcio kũmahobanĩria mĩbango-inĩ yao ya ũici. So kwa sisi tunajuanga insecurity na kuanga between 3 a.m. na between 3 a.m. and 6 a.m. Ona gũtuĩka mĩhang'o itũ ya kwaranĩria na maabitha ũgitĩri ya borithi ya Kasarani nĩ ĩringire ihiga, aikari a Zimmerman nĩ mamenereirie aigi ũgitĩri aya makiuga gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩoetwo ona thutha wao gũtwara mateta mao na ona thutha njũragano ĩno. Korire atĩ borithi ona matinoka gũkũ, nĩguo andũ matwĩrire twakinya gũkũ borithi matiakinyire nginya gũkũ, matiokire nginya haha harĩ na kicanga kĩu. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie kũnina ciĩko cia wĩkinaĩ itũra-inĩ rĩrĩ iria rĩu ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ihinda rĩa kiumia kĩmwe na nuthu thutha wa mwonjorithia Phyllis kũragwo na njĩra ya kũrathwo itũra-inĩ rĩa Zimmerman gũkũ Nairobi na kũrĩa makaya ma andũ aya matarĩ na mũthikĩrĩria wamo. Ngĩte nderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.